uteti wa 2022 ni ukoretuo ugayukanitie gitaru gia gatagate. Na kigeri ya Gũtĩrĩ handeretie no, President Uhuru Kenyatta ataririe ati we Gũtĩrĩ thire enaguo na ndaikarire gucira e wiki na mũndũ umwe agicaria gite ni ndurire igire cikarire thi cikiguithaniria. President augete ati wira uria ahetwo hakuhe wothe ni areketie na kwoguo riu mũndũ wothe urenda kunyitwo mbaru ni kirima no nginya aranirie na atongoria akio. Mushemani wa umuthi ukionekana kugeria gucokia bururi wage mathutha wa president uria unyitirire ati agakorwo na uge wa no akanegereria muthigi wa utongoria. Ni ndi mugikuyu na ndiakiri application ya gutuika mugikuyu na ngutura ndi mugikuyu nginya ngakwa. Na njiri ya gikuyu guinge witu ucio niguo hinya witu. Tutigetikire gutinangio na kugayanio. Hinde othe mugikuyu anathire baini e hamwe tutire twate. Giki ni kirima ti nyumba ya muthwa. Koguo kirima ti kundu ngiuga ati ni uguka atuike maundu mari okwenda ithu twanyita na twikiru kinene muno kwi muno wa keri twaruga mana twanirira na ni andu mauga ati muthamaki uri atwe nake wa gitaru giki gitu kya kirima ni umwe netagwo mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta twahitukia atiriri angikorwo kuri mundu kwenda kwaria na ithu ni undu wa thabari ino yana guthie na kuria mbere dagoke goigagirira kuhurahuragira dirisha. Atongoria aya maugite ni maranyita mbaru ritana aria cira wa mwaka wa 2022 wabe ushirwo keherine mbere ya mwerekera wanereirwo. President akiuga niwe ugatongoria mielio ya mwena uria gitaru gia gatagati gikarora othe tuguthie dagatutiganiria ni agacoka atwite guku mbadu atwire riri njira mukwenda tugerere kuri tucire uria guku guciragwo andu maiguithanirie mari andu othe akuma matura mothe magema nigetha andu magithie mbere ri makuru othe ni maiguithanirie e hau aikarire giti ndanauga ati e wikanu okauga kuria tuguthie nie ndi urugo ndaigua na ni uhoro wari wazi muno hale na ati majuko auga ati agatwita guku hindi yo ya Kenya nigetha tucire ithuothe tuge njira ni no na tuiguithanirie uria tuiguithanirie uhoro wa BBI umothe nyake indi mwire menyoreirwo ruhiu Luwako wata fururio ni mudhuwe chako mwai wake vake. Hinyore ale naguo. Watoke ugana hizi wate Kenya ngima. Totigehota. Emoshimu wa sekundi kumi. Mundu no wake ugetawini kia Mauti Kenya. Eve kura. Uti mundu ugeti ole ogi. Uti mundu utakuka Mauti Kenya region. Ole ni agieda. Ni auko nadune na yakwa liria ke. Ni yakwa liria duwa Mauti Kenya. Nani mago thikiriria. Kogono ni kimundu agathi na njira cia rungu rungu nigetha andu mundu kinya mabiye kwata makumenana no tutige menana ona hanini ona muthenya ona umwe uri president oke mashinani ni tondu ko ni kuandu aingi mari andu hago twitago ko state lodge twalirie kuria mashinani akorwo ni konyu twalirie handu hera gukia mafara akorwo ni mathira twalirie handu hakaratina handu hago twitaga guko state lodge na nigetha twalirie andu othe nginya atumia aria matangihota guka guko state lodge. Atongoria amatura aria matari athure maugite o mekurugama thutha wa president na mwerekera uria akumahe niguo mekurumirira wa bururi akauga na uria gatuonia no daudi ucio wakinya kahinda kau makinya macio ni moto gafuata tutiria na mundu ungi uria mutongoria wa ruriri we na mutongoria wa bururi at the same time no we mutongoria wa ruriri tutiria na mundu ungi ungitwira tigira haha kana ikare no no we tondu tungikiuria tungiga no ungi na no nginya tukimuthikiriria kwaria ma uguo mundu ungi ndagoke ambiriri kugerera rugitoine akiingagirira thingoine oke arie na oke arie na munene wa bururi Uhuru Kenyatta niwe muthamaki wa Gikuyu atwire atiriri agekira agikuyu uno uno ithuire uri Uhuru agatwira niguo tugathie mushemani ni uyu president Uhuru Kenyatta nionekana agikinyithia kuguru gwa kethe na kuga niwe muthuri uri wagirwo ni gukorwo akeririo mundu wothe agikinya mushini wa Gikuyu haduine Hainoro TV dithagana county ya Nyeri jetagwo Martin Munene.